Rĩathani rĩa mbere rĩa gũtũma ũhote gũikarania wega nĩ andũ nĩ kĩndũ gĩtagwo effective communication. Na communication to mwaranĩrie. Communication mwarimũ mũcwe nĩ nĩ nginya gũthikĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ. An effective communicator is a keen listener. Mũndũ ũĩ kwaria wega mwarimũ mũcwe ona gũthikĩrĩria kwega mũndũ ũcio enakuo. Tondũ ũtangĩthikĩrĩria ndũngĩona wa kuga. Ũtangĩthikĩrĩria wega ndũngĩmenya kũgĩa na icokia rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kĩrĩa gĩtũmaga mũthuri na mũtumia magiane nĩ tondũ ũmwe wao araria ũũ ũrĩa ũngĩ araigua ũũ. Na nĩ tũrĩ hũthĩra rĩngĩ ya kũigua ũrĩa tũkwenda. Niĩ ndĩrakwĩra ũũ no ũkaga kũigua ũrĩa ndoiga ũkaigua ũrĩa we ũkwendaga na ũrĩa ũngĩkwendete njuge. Tũgakĩgĩa na conflict tondũ we ndũkwenda njuge ũrĩa ngwenda. Effective communication nĩ nginya gũthura ciugo ciaku wega ũkĩarĩria mũndũ. Tiga kũgũithia ciugo o pa iria twĩtaga nginya njino. Maũndũ mamwe nĩ maiguĩkaga ta mena meaning makĩario nĩ andũ amwe, no kũrĩ andũ angĩ mangĩmaria ũigue mũndũ ũcio tarumana. He bishop witũ wĩrĩga kũhurũka wĩtagwo wa Thiomo, arĩ bishop witũ wa kanitha wa kũrĩa Naikuru, Ezekiel Karanja. Mũthuri ũcio rĩ, ndĩrakwĩra nĩ andũ arĩa angĩakwĩrire kĩũndũ ũigue piũ nĩ agũcinũra mbere ya andũ. No aragia kĩũndũ andũ othe magatheka, onawe werwo ũgatheka. No mũndũ ũngĩ agũcokerera kĩũndũ kĩu gũkagĩa haro. Nĩ grace arĩ nayo ya mugĩre ya mugĩre wa maũndũ. Ũkagĩa na ũgĩ wa gũthura ciugo ciaku ũkiuga. Na kwaria nĩ kwa bata mũno tondũ mĩario yaku nĩ ĩtũmaga wendwo kana ũmenwo. Ũndũ ũrĩa wĩnaguo mũtwe ũkĩũruta ũũrutaga na ciugo. Akĩrĩ ũhoro wa bata mũno mũndũ kũgĩa na ũgĩ wa mwarĩrie, mũrutĩre wa ciugo icio nĩgetha ciume wega ũrĩa ũrenda na itikarakarie mũndũ. Effective communicator. Na rĩu ningĩ ũcoke ũtuĩke mũthikĩrĩria woma. Ona ta rĩu no wĩre mũndũ burana ĩyo ndĩrona ta yagũgũnyara hanini, no ndũngĩmwĩra nĩkĩ ũikaire ta scarecrow hau, Ti ũguo. ta kĩmakia nyoni. Ũthire wardrobe waruta ũyũ. Nĩkĩ ndangari ĩno wĩkĩrire ko ũtanatĩa igongona rĩrĩ? Andũ acio othe mararia ũguo marauga atĩrĩrĩ, nguo ĩyo wĩkĩrĩte ti njega. No harĩ wakwĩra waikara ta kĩmakia nyoni. Kĩmakia thinwa. Gĩtagwo kĩmakia thinwa? Witũ gĩetagwo kĩmakia thinwa. Rĩu ĩ, mũthuroro wa ciugo ũkĩrĩ wa bata mũno. He mũthuri ũtwaragĩrwo irio nĩ mũtumia wake. Handũ ha oige irio ici nĩ ciarũra cumbĩ kana itinahĩa wega, akauga mairio maya wandehera rĩ, nĩ ũkũmacamĩte ũkaigua ũrĩa maracama. Ciugo icio mũndũ ũcio ahũthĩra rĩ, simply ekwagĩrĩirwo nĩ kuga na irio ici nĩ ingĩa, tiga nĩ hanini nĩ ingĩarũra cumbĩ. Nĩ ndakwĩrire mũthuri watũire anegenaga nĩ irio kũrũra cumbĩ. Rĩrĩ rĩngĩ mũtumia wake akĩmwĩra ndũkĩrĩaga irio ũgatiga cumbĩ. Ona mũtumia ũcio no aria ũru, no nĩ gũtuĩka atuĩka provoked tondũ o hĩndĩ ciothe atwara irio nĩ irũrire cumbĩ. Effective communication. Ũngĩenda gũikarania wega na andũ, tuĩka an effective communicator. Yani warie nginya ũtarĩ kwanja njino weherie. Na mũthurĩre mwega wa ciugo ũkĩenda Mũthurĩre. kuga ũndũ. Thura ciugo ciaku wega. Ona communicator nĩ akoragwo na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo na gĩthũngũ non-verbal cues. Oh yes. Ona na nĩ verbal ndũrĩ no njĩra ya gũ communicate. Ĩĩ, no naguo nginya mũnyirĩre wa mũndũ. Oh yes. Ũthiũ waku ũkiugaga. Nona ũthiũ wiki nĩ waragia. Ũngĩthitũka ũthiũ nĩ ugaga nĩ wamaka na ndwarĩtie. No mũndũ agakũria nĩkĩ waigua. Kawaigua ruo. Ciĩtagwo non verbal. Aya, rĩu rĩ, tũtigũgĩtinda o hau. Watho ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, take time to know each other. Mũndũ ũcio ũngĩ mũraikara nake, ũtananjia kũmũitĩrĩra ndeto na kũmũhe matũhũhũ, amba ũmenye nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Kũrĩ andũ matendaga ndeto nyingĩ. Kwĩ mũndũ mũngĩikarania nake mwarimũ mũcwe, ta mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo JP, Johanna Patrick, ti andũ arĩa aria. Ndahota gũikara hau wĩcirie nĩ egũkũhe story cia ndagĩka ithano. No JP ũngĩmũ understand, mũgũtũrania wega mũno. Ndarĩ ũru ngoro, nĩ mũthuri mwendete thayũ, no ndendete maũndũ maingĩ. Wamenya ũguo rĩ, ũmuoyaga ũguo atariĩ, mũkahota gũtwarana. Take time to learn one another. Kwĩ mũndũ mwaikaranga nake andũ arĩa atana aheani ta mũrĩithi wa Kang'ara. Nĩ ũrĩa wamenya mũrĩithi wa Kang'ara he hĩndĩ igongona rĩarĩ na president. Athire gwĩka atĩ aini maina harĩa agĩthiĩ kũmeka atĩ tiga mũthuri wa gũtĩĩka. Yes. Nĩ angĩahũrithirio. Ũtana wake nĩ natural.